Kurani na andu aingi turaheana mitu ni kwega maundu macio maikarite oguo na no ndirakiuga no undu mwega tondu ona andu no mathiite na mbere manyitanire kundu magutiganite. Yes sir. And first of all hena kindu ndĩrebundithirie na andu kiria kuu Mai Mahiu and nikajua kuna watu wanajua kuishi na watu with or without money and nidona andu hau uguo by the sailo liko mepanga line liko na first of all vijana mono hena imona hau drona ka walikuwa wanapitisha wale wasichana wako na watoto you see and nilana vitu mingi sana kira gukoragwo na mihateka ni andu ahoreru thengio ni undu wa guturugamirira mwena ucio kabisa na no wega twaikara tukinyitanagirira uguo tondu ngwisia kuringana uria maundu mathita maikarite na maica mathiite maikarite ri na ona mwihoko ucio wa gukorwo ati ni gukwagirira especially kiundu gitagwo economic wise. Yes sir. Tutigite mwihoko ucio munene tondu no turakirwo magoti no maguthi na mbere ndaraiguire Gen Z mati uhoro wa magweterwo magoti marigagwo ucio ni munyamo uriko tondu we gutire andu maracemania na thirikari imurenge igoti direct marenda kuongerera kana mongereire marenda kuongerera mutongoria wa bururi akugite omuthe uga atiriri inyu muratinda mukinegena na inyu muri 14% uhoro wigie revenue kana igoti ndirenda kwamba kuongera mukinyie 16 no ungirora mabururi mangi tabanja ndauga mutongoria wa bururi waturingithana imagine ate ungirora mabururi mangi bururi aheana example na bururi wa Faranja ndagaria gwiciria atiriri haya bas Ishamara na Paris gaigithania Nairobi dona Ivarori gona ngiro France ni mare ngirogoni asa matire ona matatu matire ni mwendo thia kwatha spare kura industry ya France matio ni mare matatu taizi sito hizi okuwa gone mundu kanekera ikaka sejire kare na seji ni mare asa matire matire ithagia kweru France matire ithagia kweru ndakira ndauga mutongoria hau ndona turingithania na andu tukuaniriirie no koma natwira mundu andu Tanzania Uganda acio ntwira maikaraga ati acio mekindu anga na ku 20 no riu katari nie ngwiciria ne ugire wega tondu riu ri France kawagithaka na Uranza ndiko ndiroria Dio turanegena na turi at 14%. No by then ni riu ri uhoro wa gutax agiongerera arafu Kenya esejio ya neta kiria na ta France ai no githura kazi kura iguru ugia atiriri ona haria kuria kura thandi bro kazi ugia atiriri ni urenda musara waku ri urengo wongererwo icio 16 wongererwo icio 2% ukinye 16% nigetha utungata ukorwo wi sama bururi reke juga ithwe ona kuongererwo na 1% ri tutire tayari no ithokio yo 1% ni 1% 1% ni nene urata 1% yake agiri 10 aga kana agiri ikatanguria tiriri aga ni kama tuko kwa line moja tutire line ni ndira kuigua igoti ri dia muthoni ajira dige kuthire gutekera undu wale rutio muthoni director witu wa digital twe Facebook live ni alega thie na mbere na direction na pasuria ngoda kuria atiriri igoti katari kama zero ni mimi Gen Z tondu riu no igoti nenge igoti ni tax haya igoti na gikuyu tax na gikuyu igoti ithetio tax na githungu ni kodi githweri riu engiongererwo ri kindu ta sukari uguo ni ciguaga ka
Tondore ure. Katha. Ole kyo ku ari no wenda leo. Igoti riongererwo ri. Kila kindu ni kuombata kiambataga. Kila kindu. Na nikio iguaga maguta mabatira ri. Wiragwo mutu ni urabatirire tondu maguta ni marabatirire. Na thitima irabatira. Nikio igua ni ciongererwo. Oh, ni jiguaga ni ona guaga ate ciongererwo ri. Ni hari kindu gitagwo relief, tax relief. Okay. No ni kuri tax. Sawa. Riu ungigua igoti waigua tari mutongoria wa bururi arauga atiriri. Arauga ati ni akongerera nigetha tukinyie 16 ri. Riu ku ni kuhihinywo haha piyo. Ana auga ati arenda miaka ria gukorwo wathani ni akiuma ri. Agatiga turi ati 22%. Okay. Riu hau tugakorwo twi rungu rwa carpet tukinyangitwo piyo. We? Kuringana na riu maundu ra maikaire. Magoti macio kira gwikane obvious nimo matuma bururi uthi ugie no kuria no thi na mbere ona kindu gigiakwa barabara ona nduri hagio barabara igikwa ukirogore ku harambi. Magoti macio nimo makaga. Oh. Not ido kugia raithi. Okay. Ido itigia raithi ni undu igoti ni kwa batara cia batagira. Sawa. Mbeca icio ikahuthirwo ni undu wa ukuria ungi wa bururi. Kogo ntikongerera. Riho kugangwire riu ri hau mutongoria turingithanirie na France ri hau ni njiguire hau atinoka wega hacoka hage amubunge ungi wana guku kundu gwitwo Moro angatihega we tihega sa agikorwo uhoro wa kakari karia gaku ri ukiriha agikorwo watho uyu proposal ni gutwika kana billion proposal ni gutwika watho ri wahituka ri uguo ri riu thaici ri ukigata insurance ri akori haga 4% insurance ugacoka ugeka 2% ya value ya ngari iyo ukariha thirikari mbeca icio tondu ngari ni luxury niguo mubunge wa Moro arauga akorwo kwenda kuriha ri ndumitige muciro gukira mundu goka ukuria wi muci uguca turiheagwo sticker ya kuonania ni urihite 2.5% no ni ngari itakinyitie milioni 5 Arikatomo tukarere hau mzai. No wathore ucio ni wetereirwo riu abunge itu ri mahitukia kuria bunge mafatiri ona wa bunge ri atiriri gwe gutwika ati cira wa nugu ri mitio cira wa nugu na mitio othe ni guteretha Karingathi. Safi. Sawa, thank you so much. Mitambo-ini ya Kameme Kayo kamwingi ni ngetwo kata tukihomoka na tena ZJ